Ayo tukang salah. Terus aku tamunro apa kobra? Nito kukite ku give back to the community tondu omwa komwa ka carbon itu ni sokagiria community kanya makare micro mena komagiria guteithereria thukuru no muthe ira tumaruteire ne nitumakeire staff room tugekira tairo tukamahakira rangi tukagura furniture jeru irathi nacio ciana nacio twajite gwikira horo wa matirisa nacio cia kirotha ici na no nyende mundu wothe uthomeire thukuru ino kana mundu wothe waendi mwega ungihota guteithereria horo wa mwaka wa thukuru ino no tunyitanire tondu thukuru ino edrinam infrastructure jajaga na ni thukuru ukoragwo ina ciana cihitukaga muno riu andu othe are mathomagira guku na mundu wa wendi mwega no akorwo amini ni wega tuke tunyitanire na give thanks kwa Mureithi mwambia asante na company yake hata mimi nikipasa exam I can do such I give thanks